Aikari aya a matura ma Mai Mahiu mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru mathiĩte na mbere na kũregana na mũbango wa mũigithio Mohiran Panchan kuma bũrũri-inĩ wa India wa kwambĩrĩria wenji wa mahiga kware-inĩ mwena ũyũ, makiuga kwere ĩno ĩgũcũngĩrĩria mathĩna kũrĩ o. Upaji wa mawe uko juu sana, na kulingana na vile tumekaa area hii, wakikuja tulikuwa tunafikiria labda ni projects ama ni kazi inaweza tusaidia area hii, lakini tukakuta hawa ni watu wamekuja kunyakua. Hata kama wamenunua mashamba, wengine ni kunyakua na kuenda, sababu kuna hii mambo na CSR ambayo inafaa irudi kwa community. Aikari aya maugĩte mĩhang'o ya wenji wa mahiga mwena ũyũ icũngĩrĩirie mĩrimũ, aingĩ ao magĩtigwo na mathĩna ma mĩrimũ ya kũhuhia. Kwa ajili sasa ikichimbwa tutafunikwa na uvumbi. Sasa mama hiyo ataenda wapi? Na hiyo mama atapelekwa wapi? Na sisi tunaseeka tutapelekwa wapi? Watoto wetu watapelekwa wapi? Sasa tunakataa hii shamba ichimbwe Kware. Lakini akitaka kuweka kitu ingine si aweke. Akitaka kufanya ile kitu anataka, lakini Kware tunakataa kwa ajili ya pumbi tu. Magĩteta kwambĩrĩrio gwa Kware ĩno hakuhĩ na mĩciĩ yao, maugĩte ĩkũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ kumana na mogwati marĩa mangĩyumĩria. Kambuni ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩũka mwena ũyũ kwenja mahiga ona matarĩ na maratathi marĩa magĩrĩire, na magacoka gũtiganĩria marima maya ũtheri marĩa maracoka gũtuĩka itumĩro cia nyamũ. They've started shipping and moving people from other communities ati wakuja wapitishe hiyo public participation. Sisi tunajielewa vizuri kama jamii ya Parari. We know that public participation is a constitutional right. It has to be meaningful. It has to be timely. All the relevant documents lazima zipeanwe. Lakini tuko na investors wamekuja hapa, wameanza kukiuka sheria. Na kama jamii hapa Rari, tuliamka mwaka wa 2023 na tukakuwa na mkutano na DO wakati ule, ACC Minor and the former chief. Tukafanya mkutano, tukasemezana na tukasikizana. Tukasema Kware zote hakuna yenye itakayokuja katikati ya boma za watu. Mĩgũnda ĩrĩa aikari makoretwo makĩrĩma ĩgĩthũka kumana na mĩhang'o ĩno ĩrĩa maugĩte megũthiĩ igoti-inĩ gũtigĩrĩra nĩ yahingwo, kuona ona ndĩramaguna. No mwena-inĩ wake mũigithia ũyũ kuma bũrũri-inĩ wa India Mohiran Panchan augĩte mahũthĩrĩte mamirioni ma mbeca kũgũra mũgũnda hamwe na macini, na magetĩkĩrio nĩ rũhonge rwa NEMA hamwe na thirikari ya kaunti ya Nakuru. Rĩu akiuga nĩ megũkorwo magĩtabania mĩhang'o ya ũngania wa mawoni nĩguo gũtangĩkĩra thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango.